Kĩeha maithori na mothiũ makwaga kũiganĩra no cugoni ni cia gũtarĩria na kuonania ruo rwa mwĩrĩ, ngoro na meciria igongona-inĩ rĩa kũhurũkia Teresia Njeri, mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 43 ũrĩa wanyitirwo kĩahinya nĩ imaramari akiuma wĩra na thutha ũcio agĩtiganĩrio agĩtangĩka. Ciumia ithatũ thutha wa gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ, nĩguo Njeri arahurũkire akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Women, mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ mathiko-inĩ make magĩitũrũra marakara mao kũrĩ andũ arĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ. That man, together the generation, the guy is cursed. Ameraniwa. Mũrũ wa nyina agĩtarĩria ruo rũrĩa Njeri akoretwo akĩgerera o ũndũ ũmwe na ngerama nene ya thibitarĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa gĩko gĩkĩ kĩahanĩkire. Famĩlĩ ĩno yugĩte kĩrĩa ĩrakinyĩra no kĩhoto na gũtigĩrĩra arĩa matabanirie gĩko gĩkĩ nĩ moerwo ikinya rĩa kĩwatho. Alidhulumiwa na mimi naongea nikiface serikali, ninatamani na nina demand haki ya dadangu itendwe. Mũnini wake mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩa Sauti Mashinani Gladys Chania nĩaugĩte ndakũhurũka nginyagia rĩrĩa famĩlĩ ya Njeri ĩkona kĩhoto. Mambo na justice ya Njeri jueni ya kwamba inafuatwa vizuri. Tuongeapo mahali hapa siku ya leo, the PS for Interior Bwana Kebicho anajua tuko hapa. Chania nĩongereire kuga atĩ ciĩko cia atumia kũnyitwo kĩahinya nĩciongererekete, akiuga mweri-inĩ ũyũ makĩria ma andũ 20 nĩ matũngĩtio ũnyamũ ũyũ. Gĩko gĩa ica ikuhĩ arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa mwana wa mĩaka 5 aranyitirwo kĩahinya. Ukipata mwanamke akiwa na shida, unamshika kama dada yako mpaka unamsaidia. Imefikaje ikawa siku hizi unaweza ona vyema kutenda kitendo kama kile kilitendewa Njeri? Handũ-inĩ ha metha ya mohoro ya Kameme TV, njĩtagwo Mwangi wa Wambui.